Yende kweoria ndiguku thino Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Neokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikare Ikorai
kana muhinge gutire watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi ngwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ
Gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Aremi iguai kana muikare, ikurai matu kana muhinge. Gutire watho mweru ukite ukaima iguru. Gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Muthigari uria mwega ni uria uruagira, muthamaki na inyo tuku na muthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro. Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro,
Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igatũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrakwa, utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Na nyota mwathani nduthaitire gĩathĩna na magerio, mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike ure kwenda wakwa mwarĩrĩria ndukandige thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahotete. Wow. Thank you so much mtazamaji wetu. Habari za uliko kule nyumbani ama kwenye gari, maybe kwa hoteli, mahali popote unapokuwa ukitutazamia, tunakusalimu kwa jina la Bwana. Praise the Lord. Amen. Hope mko salama salimini kama tulivyo hapa. Tunamshukuru Maulana ametupatia energy and another new brand day. Tunamshukuru sana. So leo ndani ya studio mnaona tuko na DJ wetu kama wote, the package of Theophilus TV. Na pia tuko the other side of studio, but tuanza na hawa watajiintroduce and then we will go the next step. Karibuni sana DJ. Asante sana.
Sasa utawasalimia. Asinimwasha asalimia. Ujiambie unaitwa nani? Naitwa DJ KEVVIS. Na nimeokoka. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni DJ KEVVIS. Pale shoni Theeegi Wa Njamba. Leo mnaona kama kawa siko peke yangu. Leo niko na mgeni wangu hapa. DJ KEVVIS. Leo mixia. Leo mimi niko behind the scene. Leo tutakuwa na yeye na tunafurahia sana. Kwa fiti mpaka mwisho. Thank you so much. Hao ndio DJ wetu kwenye studio, the DJs wa Theophilus TV. So ukiwa pale home, tuma request yako and they are here for you. They are here because of you, and also Mungu ameleta hapa hivi watuchezee nyimbo 1 2 3 za kumtukuza Maulana. So producer atakuwa kitupeleka upande mwingine wa studio tuone wageni ambao wako ndani, lakini mwingine tu ni mwenyeji, lakini leo tu ametutoroka. Ndio tutakuwa kitomea majina yao. What up guys, hope you're doing good. Hope mmeshinda poa, weekend yenu imekuwa fiti. As you can see today I'm not alone, niko na mgeni wangu hapa ametutembelea leo ikiwa business Monday. Hope you're doing good. Mungu amekuongoza, amekulinda. Pia sisi tunampa shukrani maana hakuna mwingine kama wewe. Geto boy wa NDERI, karibuni sana. Mgeni wetu tusalimie. Bwana asifiwe. Amen. Ya Njamba. Hamare twadetagwa Irene Nyambura na ni ndi muhonoku na Jesu ni mwathani. Okay. Pande mwingine arudishia Annie J atupeleke na phone. Wow, thank you so much. Welcome sana mgeni wetu. We are happy to have you here. Theophilus TV. So kama ilivyo tabia Theophilus, tutakuwa tukianza na maombi na none other than DJ KEVVIS atakuwa akitufungulia kwa maombi siku ya leo. Mbona mnacheka? Hata sijui mbona wamefurahi kusikia tu hiyo jina. Sijacheka manze, kufurahia. Hiyo jina. Hiyo jina tufungulia na maombi manze. Sawa. Okay. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunaja mbele zako mchana siku ya leo. Tunakushukuru sana, shukrani kwa kila jambo ambalo umetutendea. Wakati huu Mungu Baba, wakati tunaanza show mweze kuwa nasi, weze kutuongoza Mungu Baba. Chochote ambacho tunatumia hapa tunaitakasa damu ya Yesu Kristo, weze kuwa nasi, weze kutunikania. Chochote ambacho tutakuwa tunaongea mweze kusaidia watu na pia sisi Mungu Baba. Tutaendelea, weze kuwa nasi katika damu ya Yesu Kristo, Mungu na kuamini. Amen, amen, amen. Thank you so much. So mtazamaji wetu, being a business Monday, tumetuona tulivu ndani ya studio, tuko na mgeni, so don't tune out show leo tu. It's all about, kwanza wasichana msikae mbali. It's all about you ladies, young ladies, youth ambao mko pale nje. Tunataka tuongelee biashara. So don't tune out. DJ atakuwa kutupatia, DJ KEVVIS atatupatia wimbo moja, kisha tutakuwa tukirudilia. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro.
rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota ndĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
tene anyumba ya Israeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ono gwakĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru in time but msijali bado tuko pamoja. So tutakuwa tukiingia tumkaribishe mgeni wetu atuambie ametuandalia nini siku ya leo. Mgeni wetu ambaye ametuambia ni Irene Nyambura. Irene Nyambura kutoka kule Molo. So shout out ziwafikie watu wa Molo, you know. Yeah, so tutakaribisha Maginderi na Irene Nyambura watuambie wametuandalia nini siku ya leo, being a business Monday. Tuone anatuambia nini kuhusu biashara. Sisi kama vijana pia tunaweza kuelimisha maji DJ. Kweli kabisa. Watuelimishe na pia nyako pale home pia watazamaji wetu tuelimike, tusikie nini wametuandalia. Welcome Maginderi and Irene Nyambura. Okay, thank you very much DJ ukiwa upande ule mwingine. Mungu akubariki. Amen. Okay, mgeni wetu tusalimie tena. Bwana asifiwe. Amen. Okay, kwa leo ndio nimetembelea na tutajifunza mengi na Mungu atawabariki. Okay, kama umevyosikia tutajifunza mengi leo, so don't you know, stay hapo hapo to learn a lot. Leo tunataka kujua mgeni wetu anafanya biashara gani. Mgeni wetu, hebu tuambie, which business do you do? Okay, yangu nafanya salon, niko na salon na niko na beauty parlor. Na beauty parlor. Beauty parlor. Okay, ladies, are you ready for this? Anije upande huu mwingine, are you ready? Mimi nishastuka. Daktari ananiambia ati next month mimi nampeleka huko kwa beauty parlor. Sasa nishatemeka. Hata ngoma ngoja Irina niambia ako na soko. Nijue KEVVIS nikimpea 50 ya maembe imetosha. Imagine, hata DJ amesikia venye ameniambia. Atafanywa zote mpaka waxing. Okay, mtazamaji wetu, we are back. Irene, kuna kijana, hebu tuambie kwanza. Vijana pale nje, I see you are young peer, you are my like age mate. Na tunataka tuongeleshe vijana pale wenye ni age mates pia. Wasione like life ni hard, hapana, life stay hard. Hebu tuambie ulianza aje biashara yako?
Okay, mimi kwanza nilienda shule, nilisomea Nairobi College, nikamaliza, nikaenda attachment, nikatafuta attachment, juu shule iko inapeana attachment, nikafanya kwa miezi kadhaa, nikaona niko sawa, sasa kwa hiyo pesa yenye nilipwa, juu penye nilipata nilikuwa huyo mwenye alikuwa ameniandika alikuwa ananilipa. So pesa yenye nilikuwa ninapata nina save, ninanunua kitu moja kama ni blow dry nanunua, kama ni dryer nanunua, ninaweka hivyo. Alafu my parents walikuwa so supportive, walikuwa wananisupport, kama nikasema kama the first month walinisaidia kulipa rent before nipate. So ni client wengi. So wazazi wako walikusaidia miezi kadhaa za kwanza? Za kwanza walinisaidia, alafu sasa hapo pengine nikaanza kujisukuma. Okay, mtazamaji wetu umesikia? Wazazi pia tuko supportive pia kwa vijana, tu support hao juni watoto wetu. Tusiwaachilie. Okay, so mzazi wako alikusupport miezi kadhaa. Akarudi akakupea nyumba, to approximate nyumba ilikuwa inalipwa pesa ngapi? Kama 6k. 6k. Venye ulianza hiyo biashara, ilianza kulipa saa hiyo? Haikuanza kujilipa immediately, like kama ningekuwa able kuanza kulipa, kwa sababu unaona bado niko new, sijapata so many clients. So ilikuwa a challenge pia. Ilikuwa challenge juu pade unapata watu wawili ama mtu mmoja. Ama pade the whole day. The whole day, ama saa zingine unapata hujapata mtu. Au ku give up? Na siku give up niliendelea. Watu wawili the whole day na labda ni wa blow dry peke yake. Na ni 100. Hata ama 50. Mtu ameshaosha anataka tu astraighteniwe. So unapata tu hiyo 50 bob. Okay, so that was one of the challenges. Hiyo ndio ilikuwa challenge, na bado unalipa stima. Na unanunua maji. Tena unaona kuna hizo products zenye unafaa zikiisha lazima ufanye nini? Ununue. Huwezi kaa hivyo tu bila products. So unatuambia miezi ya kwanza ilikuwa so challenging. And one of the challenges ilikuwa kama hiyo kubuy products, few clients. Unakaa the whole day, maybe expectation yangu ilikuwa like nikifungua kazi nitapata clients hivi. Of course pia nilikuwa na expect uniambia ati the first week nishaanza kuvaa nguo na jinunulia nguo. Hapana, ilikuwa so hard, but God is faithful. Yeah. Hata ukipitia hizo challenges zote ulikuwa umeweka Mungu mbele. Nilikuwa nimeweka Mungu mbele, na hata nikipata tu hiyo 50 bob ilikuwa tu inanitoshea. Siwezi complain. So how long did it take you ndio uanze kupata profit? Ndio ni like ilikuwa kama 7 to 8 months hapo. 7 to 8 months. Ukavumilia hiyo yote? Nikavumilia, like sasa naweza jiripia rent, naweza buy products. Sina yani any na bado hiyo pesa inakusaidia pia mwenye kujivisha. Yes, inanisaidia kama ni kuvaa, kutoa tithe, inanisaidia like imekuwa tu ni Mungu, ni supportive, yani sasa imegrow. Sasa imegrow kabisa. Ni Mungu. Okay, kwa beauty parlor yako kuna wasichana umeandika? Niko na wasichana wawili. What are the challenges about tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
saru Danieli akirira muno maithori maithima na ruo rwari runene rwana gatarwa gikuo Ngai ono gwakirakara kimatiganĩria